Yes. na maundu maria mekikite gwitu Kenya nimo ndirenda kureha haha rĩera-inĩ. Niguo. Ũũ atĩ mwana wakwa nĩ akuire mweri 10 na arĩkia gũkua ndiamenyete ndwari ĩyo tene, no ndamenyire wiki ĩmwe tu atĩ nĩ arwara ũhoro wa kuura thakame. Niguo. Ngĩcoka wiki ĩtathirĩte ngĩrwo nĩ akua, na nĩ ndagegearire mũno nĩ ndwari ĩrĩkũ ĩyo ya mũnina na ihenya ũguo. Koguo rĩ, ũndũ ũrĩa mũnene mũno tondũ ũcio nĩ agĩkuĩte na tũkamũthika, no ngũria atĩrĩrĩ, ciana ciake tondũ nĩ twana tũnini rĩ, tondũ tũrĩ o nyũmba ĩyo araikaraga ya mũndũ ũcio ũgwĩtwo Tash Gĩtaũ, Hiram Gĩtaũ wa Mũthoni. Mwanake ũcio aikaraga gũkũ, arutaga wĩra gũtwarithia marori ma mĩrigo gũkũ Amerika, na aikaraga Dallas. No nĩ makorirwo me hamwe na Betty. Na niĩ nguga atĩrĩrĩ ndĩ haha atĩ ũndũ wa mbere rĩrĩa gĩkuũ kĩu kĩonekire nĩ ndecirie ũhoro wa ciana icio ciatigwo tondũ nĩ twana tũnini. Twana tũu nyendete ũguo. Na ngĩrigwo atĩrĩ rĩu tũgũikara naũ na mũndũrũme ndangĩrera ciana ta icio. Koguo niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, andũ a wendi mwega, o ũrĩa kũngĩkĩka, ciana icio irutwo nyũmba ĩyo, cinengerwo mũirĩtu wakwa wĩtagwo Wanjikũ, nĩ egũteithĩrĩrio nĩ mũirĩtu wake wĩtagwo Joyce ta niĩ nduĩtwo. Agĩteng'era kĩrĩa ciana irenda na hau. Ũyũ arore ciana na nĩwe wĩrutĩire, nĩ anjĩrire nĩ ekwĩrutĩra kũrera ciana icio, nĩ cimũĩ na nĩ mendanĩte nao mũno. Ciana ciakwa ciothe nĩ ciendanĩte na ciana icio mũno. No ũcio nginya kwĩrutĩra nĩ anjĩrire nĩ niĩ ngũmarora tondũ wĩ haraihu. Ũi mami, mwana ũcio wakwa akĩrĩra thimũ-inĩ. Wĩyũmĩrĩrie. Nĩ hĩndĩ andũ maramenya ũrĩa gwathire na mbere. Gũtirĩ mũndũ kũndũ kũngĩ mũtumia ũrĩa araria. Koguo nĩkĩo ndamwĩra mũkorwo mwĩ sensitive mũno, na niĩ nĩkĩo mũrona ngirĩte. Mũreke arĩe maũndũ kĩndũ kĩu arie kinya kiume. Ndarĩ arona mũndũ ũkũmũteithia, gũtirĩ wakiri umĩrĩte forward ateithie gũtunya na ciana ici. Nginya Kanyarĩ ndarĩ na ũhoti wa gũtunya na ciana ciake tondũ Kenya nĩ ciothe mũrarĩ na ũrimũ wa kuga ciana itirĩ moko-inĩ mega ici na Kanyarĩ kaba cina kũ. Kaitarĩ na cũwe. Niĩ nĩ niĩ ngũkorwo ciana icio nĩ ngũrera arĩ niĩ tondũ ndĩna andũ akwa arĩa merutĩire kũmanyita wakamũira nyinũkĩte. Na rĩu tondũ merũtha nĩ mabataire nĩ gũikara na tata wao. Nĩ mabataire gũikara na tata wao na nici wao. Tondũ nĩ mekũiganĩra na nĩ ngwaria nao na thimũ mahone, ciana icio ihone. Tondũ ngwĩciria ciĩrĩtwo ndirĩ bata ona hanini. Ndikĩna ũrĩa maramanipulĩtwo kũu no ũrĩa marerwo nginya ũrĩa megwĩka video ciugĩte nĩ kwĩrwo marakĩrwo tondũ nĩ ciana gũtarwo. Na rĩu rĩ, Betty nĩ akwĩrĩte nĩ ahũragwo tondũ he ndereba ũraririe kũrĩa kwa Banya na arauga Betty amũhũrĩire thimũ akĩmwĩra Ngai ngũragwo mwĩ gũkũ, no hũragwo mwĩ gũkũ. Te akĩrigwo mũno amũhũrĩra baki thimũ ĩgĩtinio. Koguo hau twĩna ũira nake ũcio ndereba nĩ araririe. Betty nĩ ahũragwo nĩ amwĩrĩte ũndũ ta ũcio. Nawe nĩ akwĩrĩte nĩ arahũrwo. Nĩ ahũragwo tondũ nĩ angaĩire mũno andigĩire gũkũ. Karegire gũthiĩ kuoya P3 nĩkĩ? Naregire kuoya P3 nĩkĩ? Nĩ mwamũtarire oe P3 nĩgetha mũndũ ũcio akĩpresserwo charges. Ndĩrakwĩra hĩndĩ ĩyo rĩu niĩ anjĩra ũguo nĩ ta kũrwara ndarwarire. Na ndamũhũrĩra rĩ, we ona nĩ ndathoma message ĩyo no gũtharia amĩtharirie. Tondũ ĩyo nĩ evidence. Ĩyo nĩ evidence. Kana akĩnyitwo agĩkanio akĩũra mĩrute. Ngwĩciria. Kũrĩ ũndũ ekirwo nĩ aririritanirwo kĩũndũ. Akĩmĩtharia ndũragĩcaragia thimũ-inĩ. Kanyarĩ tondũ ena hinya wa kũruta ciana icio kũu ararega kũmagĩra kuo nĩkĩ gũtũma igoti agĩrĩirwo gũtwara kĩrĩa igoti-inĩ eherie ciana mbia cirute moko-inĩ ma mũtumia ma mũndũrũme ũcio. Nĩ ndĩramwĩrire athi etie custody ya ciana. Akabamĩte tondũ ciana Kanyarĩ nĩ ikũmũkinyĩra. Kanyarĩ ndĩ na thĩna. Ndarĩ na thĩna twĩ ndũgũ nake mũno. Nayo value permit yandĩkirwo ũũ. Ũcio Hiram Gĩtaũ ũcio tũreta Tash. Mũcemanio ũcio twarĩ ithuothe.
niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndĩrakũnengerire kĩbandĩ kĩa Betty nĩgetha ũhoro ũcio ũhĩtũke ũguo no ũmenye ũũ twamũthika tũgacoka o haha nĩ ũgetĩkĩra ũrĩa wothe ngakwĩra akiuga ĩĩ mbere ya mũcemanio ona Bishop arĩ hau ũrĩa wathikire Betty Bayo ngĩkĩmwĩra nĩ wega no mũthenya tondũ nĩ wakinyire rĩrĩa twamũthikire aramithi ĩyo ĩngĩ yacokaga nĩguo twagĩire na mũcemanio o ta ũcio nĩgetha irĩtĩko citũ na taci ihinge no wewe tondũ ithe wa ciana Kanyarĩ nĩ okire mũcemanio ciana ciakwa ciothe nĩ ciokire mũcemanio twarĩ video-inĩ gũkũ na ũyũ twĩ nake gũkũ na rĩrĩa etereirwo ndokire aikarire nyũmba na ciana icio na ndokire ũguo ndiamwĩrire ũrĩa ndendaga kũmwĩra ingĩamwĩrire ũũ tondũ nĩ woire mwĩrĩ na ũgĩtwara kũrĩa Kĩiyũ na tũkĩmũthika rĩu ndĩrenda ũhoro ũcio wa burial permit ĩtuĩke nĩ rĩtwa rĩakwa tondũ ũcio nĩ mwana wakwa njiarĩte na nĩ ũrĩa mũnini niĩ ndagĩire ũrugarĩ nda kuma rĩrĩa gĩkuũ kĩu kĩonekire na ndihotaga kũrĩa niĩ ona ndiĩtĩkagia nĩguo kũhana ona ũmũthĩ ũyũ ndimenyaga koguo ndokire akĩhitha ciana icio na ndiarekire gũtuke nĩ ndamwahũrĩire thimũ nĩ ũrĩa ndaiguire ruo rwaingĩha ngĩmwĩra ũregire gũka mũcemanio nĩkĩ akĩnjĩra niĩ mũndũ ũrĩa ũkwenda ciana rĩ nĩ andũ arĩ igoti-inĩ na ngĩkiuga nĩ wega ndiacokire kũmwarĩria rĩngĩ ũguo nĩguo arenda aikio igoti-inĩ na gũtingĩkĩaga lawyers mangĩrutĩra ũhoro ũcio wagĩre wĩyũmĩrĩrie auguo niĩ gũthika mwana ũcio indo cia Betty itikuoywo nĩ mũndũ maroyanire ona rĩrĩa okire gwakwa akĩmenya mũciĩ na akĩruta kĩrĩa arutire ũcio mwanake ũcio ndagurarĩtie na ndathĩnjĩte kĩande ndatinĩtie kĩande gwakwa Ngai e mũira wakwa koguo ũcio ti ũhiki wa ũgĩkũyũ wĩkĩtwo Gĩthao ena mũtumia wake wa kĩhiko gĩa kanitha ũrĩa wĩna ciana ciake 2 airĩtu wega niwe mwanake anjĩrire niĩ rĩ nĩ ndoima nyũmba na ciana na ngwamba kũingĩra kwa Bishop ngĩmũria kwa Bishop nĩ hau kanitha-inĩ aca gĩkĩnjĩrĩra nĩ harĩa Kisi naimire aingĩra kũu acokire nyũmba Edenville ndambatire no Bishop nĩ agĩũkire mũcemanio akĩnjĩra ũrĩa nĩ inyuĩ rĩu mũkũgĩra ciana kũrĩa gwĩ Gĩtao na niĩ Gĩtao ngĩmũhũrĩra Bishop nĩ etĩkĩrire mũrute ciana kũu mũthi mũgĩre ciana kũu na niĩ ngĩkĩmwĩra ciana icio nĩ ndĩrenda ciume kũu anjĩrire ndamũhũrĩra thimũ o mũthenya ũcio akĩnjĩra mũndũ ũrĩa ũkwenda ciana anjikie igoti-inĩ na wakirire nĩ kĩrĩ to mũndũ akwĩrĩte kiugo ta kĩu wakĩmenyire nĩ ambĩka mbara nĩ ndĩraini akũri nĩ mũcukuru akururĩire nĩ haro arenda mũngĩumĩrire hĩndĩ ĩyo wakiri wa Betty ararĩ itarĩ na nĩwe ndĩretereire na akinyire mweri 3 nĩgetha ndĩmũnengerie information nĩ mwaigua andũ a Ngai ũhoro nĩ mũritũ mũno mũteithĩrĩrie mũtumia ũyũ no nginya mũmũteithie tondũ nĩ arabatara ũteithio ndarĩ ũteithio ũrakinyĩraga ciothe irongana gĩkĩneagwo tas mĩbango ya aini yothe yarĩ ya kũigithia nginya ciana cia Betty na maiya nao marĩa kĩrĩa kĩ hakuhĩ tondũ aini acio gũtirĩ ũndũ mateithirie mũtumia ũyũ na ndĩronete andũ maraumĩraga kũ support Ciro nĩ mwega mũno nĩ ekĩte wega mũno nĩ wega ũrĩkũ ekire agĩkorwo nginya thimũ ikara kũhũragĩra na akĩbroka nginya Kang'ethe brother ya Betty Bayo ndarenda kũgirwo ndarĩ ahũrĩra niĩ na akĩbroko Kang'ethe na nowe ũcio nĩwe Ciro wa GP ũrĩa andũ maiguaga Kenya mageciria nĩ mũndũ wa bata mũno nyahĩtĩirie na kahĩtĩria nginya Betty tondũ Betty amwĩhokeire ona ũtukũ ũcio orire wa thaa 8 agĩtiga Betty mũrwaru agĩkua atwaragwo thibitarĩ nĩ maid na ũrĩa nowe warĩ ũtukũ ũcio nyũmba na thutha ũcio gwathika no akĩkira
akiraga kuheana press conference nginya umuthi tondu ari mwena wa tacio nake akiraga ĩ ukaria na akiraga gwikwarithia akiraga riu turaciragia kirite tondu muraria nake oh ni no aramuteithia no nĩ ndamũhũrĩra ndangĩoya ndatumanĩirwo nĩ nduma ũguo koguo na gutire niĩ muini wa gukinyiriria guteithia na undu ona uriku makirire uguo akiama na kiama kiao nginya Jane Muthoni nginya Jane Muthoni cia Amerika nikio Ngai arageragia kumwanika na andu angi mendaga kumuhumbira Ngai ageria ũcio kumanika andu aya ni ana ndangĩmwĩra andu angi moka kuhumbira magicire ni andu a bata muno ni andu oru nio mambia ndamũrĩire kurugamirire ta murata ta nyina wa Beti mwanake mamumenya thikũ cigana macoka matuika teru niwe mara support nake na nĩ ngwenda mũndũ ũrĩa wahũrĩire thimũ ĩgũ kwa Amerika he mũndũ wahũrĩire kĩhoro wa thukuru yo ciana icio ithomagira kana kau kanini kanekwo counseling nĩ ũndũ wa mĩtugo gokire nayo korio gakiuga nĩ mĩtugo ĩrĩa ĩkagwo kwao nyũmba nĩ ithe na atumia okaga nao na group yo ya inyuagira njohi nyũmba mwana ũcio mũnini anekwo counseling kwĩna ũira ũraima thukuru thĩinĩ ũcio ũranjĩrire sister yake nĩ counselor ona nguongerere ciana icio nĩ in danger gũkorwo cina touch itirĩ safe nĩ nguruma magurumetwo kũu gũtangatangwo kana makona andũ magĩtangatangana tondu ekagwo therapy ĩyo muthenya ũcio twathikire Beti that same day arathimithie o kũu gwathenjirwo mbũri igĩrĩ gũkĩrara gũkinyuo Joy kila kitu ciana icio itiakomire njohi na bangi na ndũ nĩ ndĩraiguire nginya Gĩthaiga nĩ aririe ũhoro ũcio Gĩthaiga aria ũhoro cia kĩrumo tondu kwĩ mũhiki na wakomirio ngari-inĩ o acio maramũcapoti marugamĩte na nĩ kwarĩ andũ akwa kũu meroragĩra ũũ magakua kũu makĩmaka biũ nĩ cerehe cokia mũtigĩre nginya ciana mũndũ wa mũthemba ũcio na Gĩkũyũ arĩa mwĩ itũũra rĩu mũgakira na arĩa mũraruta wĩra thirikari-inĩ kamũrĩa kĩũnũhu atĩ andũ a Ngai twakinyire watho wakinyire haha rĩ Beti ti mũhiku ndararĩ mũhiku ciana ciake iratunyanwo mwĩroreire mũ Amerika gatunyane Kenya mũtikuona mũndũ ũcio nĩ mũtahi child support gũkũ nĩ aregire kũrĩha ya ciana ciake nĩ kũũra orĩte ambe akarĩe mbia cia Beti Kenya na andũ othe mamũhothera mamirioni makĩmũneaga tanga Uhuru nĩ aruta Ruto nĩ aruta Ngau nĩ aruta magakanjana na arĩa angĩ nĩkĩo na makirĩte aini niĩ ũranyona ndirĩ kĩndũ nyonete na ciana ciakwa tondũ itũraga njĩra ciumia icio igĩrĩ nginya mbeca matirĩ cia kumagara matirĩ mona onaga tu Gĩthaiga